Kĩeha kĩmako nĩ kĩgũmĩire itũũra rĩa Nyamasaba mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa gĩkundi kĩa hiti gũtharĩkĩra na kũraga mwana wa mĩaka 9. Kũrerĩkana mwana ũyũ wa kĩrathi kĩa grade ya 3 orire kanaga kiumia kĩhĩtũku hwaĩ-inĩ, no mũthĩ nĩguo nguo ciake cionekanire mũtitũ-inĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na kwao. Mwana ũcio nĩ kũra arorĩte na unfortunately wacoka kwamenyeka mwana ũcio nguo ciake cikoneka gũkũ na kuroneka tarĩ kũrĩa ararĩirwo nĩ hiti. Mwanafunzi ambaye alikuwa na miaka 9 alikuwa grade ya 3. Kũringana na Gideon Nderitu ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ, mwana ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Njoroge Mariga orire hĩndĩ ĩrĩa nyina ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ arĩ wĩra-inĩ. Semekana ya kwamba aliweza kutoka katika nyumba yao usiku wa manane kama saa 6 ya usiku, na mama yake hakuwa karibu, alikuwa ameenda katika kazi kwa sababu anafanya kazi ya udaktari, kwa hivyo alikuwa katika night shift. Kwa hivyo alikuwa ameachwa nyumbani, walikuwa na baba yake. Aikare amũigĩte nguo cia Njoroge cionirwo nĩ mũruti wa wĩra kware-inĩ ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa egũthiaga wĩra kĩroko gĩa tene. Asubuhi watu walipokuwa wakija hapa kazini, wakielekea kazini, wale ambao wanafanya katika kware walikuja hapa na watu wakaanza kutoa hizo ripoti ya kwamba kumepatikana nguo kadhaa. Mary Muthoni na Martin Mwaura na arĩa no aikari a itũũra rĩrĩ moigĩte maraikara na hahũ nene kuona ona ũmũthĩ hiti 3 nĩ cionekanire ikĩriũnga itũũra-inĩ rĩrĩ. Gĩthaka gĩa nyamũ kĩigĩtwo nyamũ nĩ ũndũ wake, tondũ gĩkorirwo nĩ mbũri tũrakĩrera gũkũ makwaria ma nginya mwana gakinya nĩ arĩirwo. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ arĩirwo gũtirĩ ũndũ twaiguire, ũndũ gwathire na mbere, twaiguo makĩci ciana nĩ irarĩo. Nĩ ndawa thirikari ĩtwehereria nyamũ ici na nĩguo ciana citũ ihote gũthiĩ na mbere na maũndũ mao. Nĩ gũkoretwo kwĩna hiti ikoretwo ciĩ gũkũ gwa kahinda karaihu na gũkerwo nĩ ithiĩte no itithiĩte, tondũ no mũthĩ nĩ cionekana hĩndĩ ĩyo andũ maingĩra kũu gĩthaka nĩ cionekana ikĩũra. Ũguo nĩ gũconfirm hiti ciĩkuo nĩ irĩ kuo. Nĩ mongereire kuga atĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rũtikoretwo rũkĩmateithĩrĩria ona thutha wao kũhũra riboti ciĩgiĩ hiti ici. Ithuĩ ihoya ritũ ta andũ itũũra rĩrĩ ritũ nĩ kwaria na andũ aya a wildlife mamenye nĩ mĩtũrĩre itũ ĩraikara ũgwati-inĩ, tondũ rĩrĩa kwanakinyĩrĩra no tũruzi mũtũrĩre wa mwana, na mekuo no matũteithie moke manyite nyamũ icio tondũ mena hinya wa gwĩka ũguo. Nĩ ũndũ tũrona it is a lot of negligence ĩkĩkĩte kũrekereria nyamũ icio cikorwo cigĩikara gũkũ gatagatĩ gaitũ, na nĩ ikoretwo ikĩonekana tũga complain na gũkaga itua ikinyona rĩmwe rĩroyo. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte mĩeri 3 tu thutha wa mũndũrũme wa mĩaka 35 kuma itũũra rĩa Athi gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ hiti 8. Ehererio nyamũ ĩyo ĩrarĩana gũkũ, tondũ ithuĩ nĩ tũthiaga na tũngĩgĩthiĩ kũrĩ hatirĩ bata wa tũthiage gĩthaka-inĩ tũcoke tũkorwo kũu nĩ nyamũ icio, na twehererio nguo ĩyo ĩrũi, tondũ rĩu tani ndikĩrĩ na mũndũ wa gũthiĩ kũndahĩra maĩ, nĩ niĩ thiaga gwĩtahĩra. Ndamĩkora rĩ nĩ ngũtaha maĩ. Mwaka mũthiru rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI nĩ rwarutire mũkana kũrĩ aikari a matũũra ma Juja na Thika metheme gũtharĩkĩrwo nĩ hiti ici. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.